Kugerera kwa murimo wa COVID-19 thiini wa thi ni gutigite honge nyingi cinainite na makiria ruhonge rwa kuheana utungata wa mwri rugibatara kugacirithio makiria, undu uria utumite bengi ya Cooperative unyitaniri na kambuni ya kimitambo ya Philips na ruhonge rwa IFC kunyitanira hari guteithiriria aria maraheana utungata thiini wa sekta ino hari uguri wa macini iria cirabatarania haaro-ini ya COVID-19 na motungata mangi. Na kurumirira unyitaniri-ini uyu riu kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 32.2 ni gikuheanwo na njira ya ngombo na hamwe na mabururi maria makugunika na mubango uyu ni Cameroon, Cooperative, Kenya, Rwanda, Senegal, Tanzania na Uganda. Ngombo ici cikuheanwo muno kuri aria maheanaga utungata wa urigitani kuri andu matari na uhoti munene, na cikuheanwo ciri cia gatagati ga ciringi 500,000 nginyagia ciringi 215,000 mbeca cia Kenya niguo kuhotithia arigitani aya gukombora macini cia kiriu cia urigitani. Kwa ihinda riri arigitani aya makoretwo na uritu wa kuoya ngombo kuma kuri bengi citiganite kumana na marihi ma iguru ma njoherera, na uguo magakorwo matari na uhoti wa kugura macini cia urigitani kana kwandika andu mari na umenyo wa iguru wa urigitani. Murugamiriri munene wa bengi ya Cooperative Dr. Gideon Muriuki augite ati unyitaniri uyu ni ukuhuthia na njira nene uheani wa motungata matiganite ma urigitani, na uguo kuhuthiria muingi wa mabururi maya murigo munene uria ukoragwo umagumiire wa kurigitwo. Miario ino kinyitwo mbaru ni murugamiriri munene wa IFC Makta Diop. Riu bengi ya Cooperative ni igukorwo na uhoti wa kuheana ngombo ici kuri anyiti itemi matiganite thiini wa ruhonge ruru rwa urigitani hatari na uritu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.